Thutha wa mbĩtĩka cia mathako ma Hũgũrũrũ-inĩ cia iria gũtirihwo mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, kamĩtĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ya kũrũmbũyania na mbĩtĩka cia Olympics nĩyo NOC rĩu yugĩte nĩ ĩgũikia ihoya rĩa gũthagathaga kana kũthagania mbĩtĩka cia mathako maya gĩtarũ-inĩ kĩa Africa mwaka-inĩ wa 2026. Mĩario ĩno ĩrekereirio nĩ Francis Mutuku ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa kamĩtĩ ĩno ũrĩa ugĩte marahũthagĩra mbĩtĩka ici gũthima ũhoti wa Kenya harĩ gũthagathagania mbĩtĩka cia gĩikaro kĩa mũbira matukũ-inĩ mokĩte. Rĩrĩ rĩrarĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mbĩtĩka ici kũrĩa cirakuruhanirie mũthako wa handball, mũbira wa magũrũ, ũtwarithia wa tũtarũ hamwe na mũthako wa kũrũndana mũthanga-inĩ. As a National Olympic Committee, we are also positioning ourselves strategically to be able to host the next edition. We are even ready in case Equatorial Guinea says they are not ready to do it. I think we've had 2 editions, and with the government collaboration and government support, we can be able to say we are ready to host the African Games. Hii game ni poa sana, wazungu wanaipenda. Sasa nashukuru vile serikali pia imeanza kuifuatilia na pia wana support wachezaji katika hiyo kusafiri, wanajifunza kitu, wakirudi wana change, wanarudi kama wame improve, na pia wakitrain tutaenda